Mbegũ na irio cia GMO ikoretwo irĩ ndereti inyitĩte thing'a gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa irio ici mwaka mũhĩtũku, ona gũtuĩka igoti nĩ rĩacokire rĩgĩteanĩria itua rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kũgũra irio ici. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ũhũthĩri wa irio na mbegũ cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mbegũ ici nĩ hathara kuona ndũngĩcihũthĩra makĩria ma kĩmera kĩmwe. Tumeona chakula inaanza kwa mbegu kama vile Pasta amesema hapa, inaenda kupandwa na hata wakati wa kuvuna we are supposed to ensure ya kwamba kuna safety. Kuna mtindo umeanza sasa, kama ni kuku ninalisha inapewa vitu fulani ili iweze kunona na kuuzwa. Kama ni viazi inapigwa dawa so that it is mature within 3 or 4 days. Mwingine hapa ametuambia kwamba anaenda kununua nyanya, anaambiwa hazijaiva, agojee jioni. Kwenda jioni kwa shamba anakuta zimeiva. Oho arĩmi makiuga nĩ megũtheremia ndeto cia ũru wa mbegũ ici cia GMO. Twarĩkia kũmenya atĩ hena ũgwati wĩho ũng'etheire thĩ na ũng'etheire ona bũrũri ũyũ witũ hĩndĩ tũrarĩrio kana hĩndĩ tũraria ũhoro wa GMO. Nĩtuonio GMO nĩ gũcenjia ĩracenjia ũhoro wa ũrĩa mbegũ iria tũmenyerete kana twanakorwo nacio ũtariĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ wamakia nĩ atĩ tũracaria irio na tũgacaria irio na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega ĩrathiĩ ĩkĩũragaga andũ. Rĩu arĩmi makĩũria thirikari gũteanĩria watho wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2012 wa wendia wa mbegũ cia kĩmerera, makiuga mbegũ ici nĩ irĩ kĩguni ona kũrĩ tĩri. Sisi kama wakulima tumeenda kotini na sio tu mambo ya GMO, hata mambo ya mbegu. Wakulima wenzangu ni wengi sana hawaelewi. Saa hizi ukilima mbegu utoe na huna license, na hii license ni kulipiwa karibu 1600. Ukiuza utafungwa miaka 2 ama utozwe faini ya milioni 2 ama zote 2. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.